Drama no irathie na mbere gatagati wa Muigai wa Njoroge na Muthee Kiengei iguru ringi miario ya Kiengei ati gospel artist matiagiriire gukorwo makiina thiini wa irabu na kuona Muigai wa Njoroge ainaga cia mautaro na cia mugithi wa gospel. Ndeto iyo ni akorwo ikimuhutia na njira nene kuria athie na mbere guikiria Muthee Kiengei miguu live guku nenda-ini. Ria mbere amwita na ritwa riake kuria era Kiengei ni oka muno na muguu wake awerekeria thiini wa ndereti ciake na macambiki make kuria agikorwo akinyitwo mbaru ni arĩa magikorwo makiona ati ni aratetera gospel artist. Muigai akorwo agiikirio mukana ni macambiki akirwa honoki matigukenio ni miario ino yake, na hau niho aubururuka na akorwo agithie na mbere na guikia mugwe wake. Akorwo akiuga ati ona ni atumana anointing oil kuria Naivasi. Shiko wa John akorwo akiuga reke ukoro ni don't touch the anointed megukumeria utari mutanuke. Muigai wa Njoroge akira Shiko wa John ona ndakorwo ndatumana anointing oil haria Naivas makore ndamaitiriria. Ni drama irathie na mbere gatagati ka Muthee Kiengei kana Reverend Ben na Muigai wa Njoroge iguru rigie ndereti ino igie gospel artist gukorwo magiperform thiini wa irabu kuria Muigai wa Njoroge araregana na ndereti iyo iria iragikorwo ikiumana na sermon ya Muthee Kiengei thiini wa kanitha wake wa JCM muthenya wa ira kuri Sunday kuria aronekanaga kwira gospel artist magikorwo makiuma irabu matige guperform kou, akiuga muhwa wake uramuonia that is not good.